Ukirora kuma haraihu we matukaine ma Gakui uraguciririo ni riri wa ceceni ino ya borithi ya Gakui mwena wa matiraine Kandara kuona ni erigite gucokererio riri ni kigina kia NGCDF guku Kandara. Indi uria toi no uramenya wa mikuhiriria ni ati kwa ihinda ria makiria ma mweri umwe riu ikoretwo iri kiberi thutha wa maabitha borithi aria marari kuo guthamio. Kuma borithi ino yoka ha miaka 5 ethirite ndireherio riu nireheririo na tutieretwo gitumi gutire kindu kingi TV cietwo thigari ici cirare uruta wira mwega muno. Ona kuo githiini gia kahua kiria gikuhiriirie gia Gakui aikari mararangira na matina utuku kuma maabitha aya meherio kuona kwi hindi kahua kao kana iyo na uria tekota uka kwirangirira chairman aigire ati ni ari fainagwo ciringi 1000 koguo uria uteguka ucio arariha mundu ciringi 500 agoka kamurariria handu hake. Mweri ucio urathirire oire makunia meri hau ma avocado maigitwo hau ni mundu ndimurariirie riu manyamo macio makuo ri ntokire tukiandikithia haha tugithii gutwirangia uria tugukimunyita nacio thigari ni cieherire. Athuri aitu matikomaga yona ciana cia cukuru cioka rimwe kuraria utuko makaroka kiroko guthii githomo. Ni uhoro menereirio ni MCA wa ward ya Ithiro kuria ceceni ino iri niwe Kibe wa Sari. Na post icio rira cieheretio borithi ni iratuhe thina muno tondu ni kurakorwo na insecurity problems guku maturaine maitu na muingi ugakorwo gikaya na njira nene muno. Nigeretie kwaria na county commander na nitwaritie nake o maita matatu na akahe promise na ni ajirite ni akumacokia. Komanda wa Jiko uria urugamirire borithi sub county ino ya Kandara augite thama ino irari yo ya kimutugo na onake no gweterera etereire gucokerio maabitha angi. Kuhingwo gwa ceceni ino ithutha wa kwa ya borithi ya Gakui aikari marauga gutumite maikare na guoya aingi yao na makiria ahuri biacara makiugo na maracungiririo kuinuka na indo ciao mathaine ma hwaini. Ngiribotera Inooro TV kuma Gakui ward-ini ya Ithiro gicigo-ini kia ubunge gia Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira.